Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae, tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo, ciĩrirĩirie maundu maria mari thino. Uria ni gugaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matari na guoya, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ. Metereire aira aria makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Uria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Uria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Uria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Uria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Uria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Uria nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Turekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna ceceni nyingĩ ikũheaga kiugo, ona kwĩna ceceni nyingĩ ikũrehagĩra nyĩmbo cia kũgoca watheru, no kwĩna ceceni ĩmwe ĩrĩa tu wabatara kiugo gĩa ũthingu na ũtheru ũrĩroragĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Turekere mawĩhia na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
gukena ni uri ugeragio na akahotana. Mwathani arogocwo. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi. Ngai witu ni akumenyereire na ni agutindia wega wina thayo wa Ngai. Nie ndina thayo na ndina gikeno kia Ngai. Njitagwo Bishop John Githire na ndungataga na kigongona giki gia Theophilus TV na Theophilus Church, na ngakenio ni Ngai ni tondu wa ihinda riri anjihokeire wira uyu, na ni ihinda inyinyi muno, na ni ihinda ikunderu muno, na ni ihinda ria ugwati wikuo muingi muno. Mwathani arogocwo. Kiria uhetwo menyerera, kiria nengeretwo riira, na kiria uthurirwo kimenyerere ni tondu wa hinya no tugi wa Ngai. We karibu sana o hari uri aria maratwirorera mwena-ini wa Theophilus TV thiini wa Nairobi region ona thiini wa Eldoret tondero ni kuri cigino ironeka kuo. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega, na Ngai witu amuririkane muno muno na amuhotanire. Na waria turi nao mwena-ini wa Facebook, Ngai witu amugitire na amumenyerere na amwike maundu mega. Aria turi nao mwena-ini wa YouTube, Ngai witu amugitire na amumenyerere na amwike maundu mega. Na aria turi mwena-ini wa YouTube, mwitikire guthie na mbere na like page icio na video icio, maundu mothe nigetha makorwo mari mega thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thayo na gikeno irogia hamwe na inyue, no tugi wa Ngai witu urogia hamwe na inyue. Ni guthurwo tuthuritwo ni Ngai na tukamurwo na tukehokerwo wira uyu wa utungata uyu wa mahoya ma hwaini, na nidiretikia thikũ ici na mahinda maya ni tugwitikia Ngai muno na tuhoe Ngai muno makorwo magikinyira andu aingi nigetha tukorwo twi ngwataniro tugithaitha Ngai hamwe, tukihoya Ngai hamwe, handu ha kwirorera uria gwatinda gukiuraganwo, uria gwatinda gukirumanwo. Tuigue mugambo wa Ngai, riboti cia Ngai, ndumiriri cia Ngai na wega wa Ngai uria utarie na uria uhana. Mwathani arogocwo muno. Ngakena ni kumenya inyuothe ni guthurwo muthuritwo na mukamurwo, na inyuothe ni gwitikirika mwitikirikite kigongona-ini giki ni tondu ni kia Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. O hari uri ugeithike muno muno na wire murataguo etikire kwirorera mahoya ma hwaini, witikire kwira murataguo a subscribe page ya Bishop John Githire, na nigetha tukorwo turi hamwe na tukorwo tugitwarana hamwe na Ngai witu aturirikane muno muno na twike maundu mega uthamaki-ini uyu ni tondu ni wake. Ni tukoretwo no rutani muingi no ririkane tutihoete. Ni tukoretwo no rutani muingi thiini wa utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini, na ni tukoretwo na urutani wa mabuku matiganite, na no tugweterera hanini handu hatari haraihu muno nigetha tuingire urutani-ini witu wa ibuku ria kuguririo. Na tutanaingira na tutanambiriria thiini wa ibuku ria kuguririo, wona twaigua rwimbo na twaingira mahoya-ini, ni ngukwira ibuku riria tukwamba kuingira thiini wario, na Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhotanira maundu-ini mothe. Tukiigua rwimbo ruru ukorwo wi mahoya-ini wire Ngai, rathima Theophilus TV, miriire mitiririre, no ririkane John Githire, umugwete na ritwa njitagwo John Githire. Ukorwo ndunjui wabatara kuhoera tiga kuga ndungata iria uga John Githire. Mwathani arogocwo tondu ingi ni mari hoya mahoya mohinga. Twaririkana ndungata ici baba iriku mugwete na ritwa, akorwo ni Recho wa Ngari uraririkana muririkane na ritwa Recho wa Ngari, akorwo ni Bishop John Githire uraririkana kana John Githire wa Ndiguri na Waithira muririkane na ritwa tiga kuga ndungata ici. Ndakorwo niwe ndirahoera wi Beatrice Mwangi kana Jane Ndobi kana Benedict Adegwa ke ngugwete na ritwa, ndakorwo niwe ndiraririkana Muguti Steven, wacha nikutaje kwa majina tondu ritwa tirito. Bwana asifiwe sana. Ndungata ni nyingi iratungata nginya uthamaki-ini wa nduma na mareitwo ndungata, no ni wakorwo ni urahoera ndukaigue thina kunjita
ritwa John Githire ndukajiteithe wa mundu ndukajiteithe wa ng'ania njita John Githire riu nirio rioikaine matu-ini. Bwana asifiwe sana. Na nikio turuagirira thumbi guku muhuro wa riua na tukacitherithia ni tondu wa Mwathani. Hallelujah. Uguo tuheo rwimbo Ngai we muhihinyi nigetha tucoke tuingire mahoya-ini rwa Reverend Rachel Wangari tuheo ritwa rwimbo ru tucoke tuingire mahoya-ini ngwire ibuku riria tukwambiriria nario hwaini wa muthenya wa umuthi. Na ni wega uguthaguthe mundu ucio ungi umwire mahoya ma hwaini mekuo na John Githire ekuo na ndari na thina. Mwathani arogocwo. No mwire Theophilus TV ekuo thiini wa Nairobi region, thiini wa Eldoret na Ikuru kwi bado kidogo. No by rucio kuringana na kuria ndatinda na mihango ria ndatinda ndengeranitie nayo ni tugukorwo twamenya riboti ciothe wega. Mwathani arogocwo muno. Na ona ungienda gutwariria namba citu cia thimu cie hau, no ungienda gutuma mbeca namba cia mbeca cie hau, ona icio cia thimu no uhuthire tondu namba ici ringi itikiragwo nigetha mutuheo mathina, ona tonga wanyu ikiragai hau tukagayana na inyue. Kiria kiega muraria ona ithuĩ tukariaga ni tondu wa Mwathani. Tuheo rwimbo. Ngai we muhihinyi we muthondeki we mumbi wa riũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa riũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa riũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa riũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ
agĩtũmũthamaki Ngai we mũhihinyi Ngai we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwa ngenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandurũka ndwa Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia we Ngai wa Isiraeli we nĩwe ũhihinyaga meciria maitũ magagwĩciria we nĩwe ũhihinyaga ngoro ici citũ igakwenda mũno na igakumbũra nĩwe ũhihinyaga mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgatigana na mehia na mawaganu nĩgetha tũgũtungate na tũkũrongorie nĩ tondũ wĩ Ngai witũ nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩngĩ mahwainĩ ma hwainĩ nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno njĩtĩkĩtie hinya wa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩ hamwe naniĩ ndambia meciria makwa na ũtherie na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa ũririkane mwĩrĩ ũyũ nĩwe waũmbire niwe ũĩ kĩhumo kĩa mwĩrĩ na niwe ũĩ nĩ ndoro ĩrĩkũ wahũthĩrire nĩgetha ũnyũmbe ũguo ndĩ wĩra wa moko maku we Ngai wa igũrũ ũhũthũ wakwa na wonja wakwa nĩ ũĩ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru no nĩ ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe na nĩgetha ndute wĩra waku kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire thĩ ĩno ndĩratwĩciria meciria ma thayũ ona ndĩtwendagĩra wega no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ thĩ rũaga na matu-inĩ no ndĩngĩtoria Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tondũ nakuo nĩkuo twĩrĩgagĩrĩra gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia nĩkĩo thĩ ĩno yendaga gũtũrũnde tũhake ndoro na gĩko tondũ kũu kũingĩraga andũ atheru mũthamaki wa thamaki Ngai wakwa hwainĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndenengera na moko-inĩ maku ngĩenda kũhũthĩrwo nĩwe ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwainĩ wĩ moko-inĩ maku nĩ ndeganĩte na ũũgĩ wakwa mũthamaki wa thamaki ngahanda ũũgĩ wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwainĩ na ngetia gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa kumaga guoko-inĩ gwaku gwatha moko-inĩ maku merĩ guoko kuorĩo na kuomotho kũrĩ wĩra ũrĩa ũkoragwo magaĩire kũrĩ kĩrĩa ũrekagĩrĩria kuma guoko-inĩ kuorĩo kũrĩ kĩrĩa ũrekagĩrĩria kuma guoko-inĩ kuomotho ngagũtĩa na ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ moko maku merĩ nĩmo manyũmbĩte ũguo guoko kwa motho kũrĩ kĩrĩa kwarekereirie thĩinĩ wakwa guoko kuorĩo kũrĩ kĩrĩa kĩarekereirio thĩinĩ wakwa no ngahoya gũtherio mũno nĩwe na gũkwĩamũrĩra mũno twĩna athuri tũtũnganĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa mahoya ma hwainĩ na anake na airĩtu na atumia na ciana nyinyi marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya bũrũri twendete mũno twĩnengeranĩte moko-inĩ maku mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa tũkĩenda kũhũthĩrwo nĩwe na tũkĩenda kũigua mũgambo waku kũna hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra na ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ na ndũkananyime muoyo wa tene na tene itua rĩa thĩ nĩ itue na itua rĩa Saitani nĩ itue no niĩ nĩ ngwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na ngarutĩrwo igongona rĩ goro mũno rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu ngakena na ngagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya tondũ itua rĩakwa ndũtuĩte Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki nĩ ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria mũno
nĩ wega nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, nĩ wega nĩ tondũ wa mwaki ũrĩa wakĩtie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na wakĩtie mwaki waku ndaimono itiagaga gwakia mwaki wacio, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ mwaki waku nĩ wa Roho Mũtheru, ngagũtĩa na ngagũkumia na ngakwambararia mũno nĩ tondũ mwaki waku nĩ wa ũrutani, ngakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we wambararagio gũkũ mũhuro wa riũa na ũkambarario matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa wĩhokeirwo moko-inĩ maku nĩ Ngai Ithe. Ngakena na ngagũkumia mũno nĩ tondũ wa wathani ũrĩa ũnengeretwo moko-inĩ maku wa thĩ ĩno na wa igũrũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Ngai ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha na kũnyonekanĩra, tondũ ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma andũ aya, ndiagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no hinya ũrĩa ũhũthagĩra mũndũ naguo nĩ wagĩrĩire, ũtorani ũrĩa ũtoranagĩria mũndũ naguo nĩ wagĩrĩire, coro ũrĩa ũhũthagĩra kũhuha kũgerera thĩinĩ wa mũndũ nĩ wagĩrĩire, na tondũ ũhũthagĩra o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, Jehova hũthĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Kĩrĩa nguohora wĩtĩkĩre kuohora, na kĩrĩa ngũtheria ũtherie, Mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri nyingĩ nyitĩte mũthenya wa ũmũthĩ, angĩ magĩkena nĩ gũkorwo tũrĩ rĩera-inĩ, angĩ magĩkena nĩ gũkorwo nĩ monete Ngai, angĩ magĩkena nĩ gũkorwo nĩ mahonokete, na angĩ nĩ mahonetio. Ti itherũ nĩ ũhonetie andũ aku, nĩwe ũhonanĩtie, nĩwe wĩkĩte ũũ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa mawĩko maku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ona andũ aingĩ no makoretwo marĩ arwaru mĩrimũ ya ngoro, ũkamahonia tu nĩ tondũ wa kũmenda. Angĩ magakorwo magĩtarania mũthenya na ũtukũ na matitikanĩtie, ũkamaũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũthamaki nĩ waku na hinya wothe nĩ waku na ũtorania wothe nĩ waku. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũrũ wa Ngai, we ũinamagĩrĩrwo matu-inĩ, we ũgocagwo, we wambararagio, we ũtĩagwo tondũ ũtĩithĩtio nĩ thoguo. Waririe na Johana mũbatithania ũkĩmwĩra, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei na mũmwathĩkagĩre. Ũcio nĩguo mũgambo ũrĩa woimire kanua-inĩ gaku kũgerera rũĩ-inĩ rũrĩa Johana akinyangithĩtie na magũrũ make, etereire akĩona Jesu nĩ amumĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Kanua-inĩ ka Johana nĩ arĩtie na akoiga ũrĩa ũroka thutha wake ndaigaine kuohora ndigi cia iratũ ciake, no Ngai ũgĩ-confirm ciugo icio. Ngai eheria nganja thĩinĩ witũ ta iria ciagĩire thĩinĩ wa Johana mahinda marĩa ikirio korokoro. Thiĩi mũmũrie kana ũyũ nĩwe twĩigĩte nĩ agoka kana tweterere ũngĩ. Tũtirĩ na nganja nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũhete. Ndirĩ na nganja nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnengereirie. Thĩinĩ wakwa ndirĩ na nganja, na ndirĩ na njika kana njiriri. Na barĩa magomanaga mũthenya na ũtukũ makĩgeria kũgũithia na kũng'aũrania na kũhukia wĩra ũyũ, matingĩtoria tondũ thiri matirĩ nacio. Kĩrĩa menakĩo no ciugo cia tũnua twao. Na tondũ itimomoraga Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩtĩkio kuma ngoro thĩinĩ nĩ kũrĩ maũndũ wĩkaga. Na guo ũtorania wa itugĩ ithano cia ũrũi wa mbara, Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũũgĩ na ũmenyo. Itugĩ iria irũaga mbara na igatoria itugĩ ithano, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Mũthamaki wa thamaki, thiri ciothe nĩ ciaku, no guũrio wothe nĩ waku, no ũtorania wothe nĩ waku. Thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru, thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. O harĩa mũndũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ndatheria o harĩa mũndũ aikarĩte na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndathereria thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, na ndarekereria hinya wa gũtorania ũrĩa Ngai ũtoranagĩria andũ aku naguo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrũ wa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene, na tha ciaku nĩ nyingĩ Ngai. Ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru mũtheru, Mũthamaki wa thamaki. Ndakũnenehia mũno na ndoiga nĩ ũrĩ ũtheru na wĩ mũtheru na wĩ Ngai.
Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru. Teithia ngoro ĩno yakwa no mĩiyũrĩrĩria rĩwe, yanaiyũrĩrĩrio nĩ andũ ĩgatingiara. No yaiyũrĩrĩrio nĩ Roho Mũtheru nĩ iyũragĩrĩra wega, na ĩkahota gũtuĩka gĩthima kĩngĩnyuo nĩ arĩa mabatarĩte nĩ kũnyua gĩthima-inĩ gĩkĩ. Ritwa rĩaku rĩrotũgĩra we Jesu mũthamaki wa thamaki. Athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ makũnyoteire, na ta ũrĩa thwariga ĩrakwanĩria yanagĩria ĩkwanagĩria werũ-inĩ mũthamaki wa thamaki, na we nĩwe ũtuthũraga ithima werũ-inĩ. Jehova, gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku na nĩ gĩthima ũtuthũrĩte thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ. Reke arĩa marakwanĩria marĩ werũ-inĩ manyue gĩthima-inĩ gĩkĩ na manyotoke, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo marũgamĩte mwanya-inĩ. Jehova nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao, na ti kwĩyugithia meyugithagia. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ andũ tũmaga keheri-inĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie. Ngagũtĩa na ngakwĩnyihĩria mũno. Nĩ wonanagia ũũru kũrĩa ũroima, o ta ũrĩa rũhuho tũtamenyaga kũrĩa rũima na kũrĩa rũrorete, no ũũru nĩ wonanagia kũrĩa ũroima. Ngagũtĩa na ngakwambararia, na nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, tũhe ngoro njororo ta nyama. Kiugo gĩaku, wendo wa gũkwenda mũno na gũtũũrĩra cione ũikara thĩinĩ witũ. Tũhe kwaga gũtarania kana kwaga gũkuania. Ũtũhe tu o muoroto mwega wa kuuga wĩ Ngai. Athuri aya me moko-inĩ maku na atumia aya me moko-inĩ maku, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi me moko-inĩ maku. Nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte o mathure na mamũre no mehokere ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndetia kũnyiha kũrĩa kumanaga na kũrĩwe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre tu gũtheria rũrĩmĩ rũrũ rwakwa ona meciria makwa. Naguo menyo na ũũgĩ iria ũrekagĩrĩria kuma kũrĩ Roho Mũtheru, Jehova cirekererie nĩgetha ũndoranĩrie. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, mbara ciothe nĩwe ũrũaga. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku. Tweiga harĩwe mũthamaki wa thamaki, tũĩ nĩ ũtoranagia maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka.
muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Hallelujah, mwathani arogocwo. Rĩngĩ nĩ ũthikagĩrĩria nyĩmbo icio kagega, rĩu rĩngĩ ona ũngĩngora kamera-inĩ ingĩgete ndũkanamake na ndũkanaigue wĩna thĩna, tondũ na ithuĩ no tũkoragwo tũgĩcithikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tũtiĩrĩganĩte andũ a Ngai, na nĩ njũĩ mũkĩrĩ oho na thayũ wa mwathani, na nĩ ndakora atĩrĩrĩ mũrĩ amenyerere, tondũ ndarora woro-inĩ ndĩrona mũrĩ kuo inyuothe, no mũndũ ũmwe tu itarona. Gĩtĩ kĩrĩa no kĩo gĩtarĩ na mũndũ, na nĩeyũĩ na nĩegũtwĩra kũrĩa arĩ, gũkiuga gũkĩerĩ nĩekwĩyuga. Mwathani arogocwo. Kanitha ũyũ nĩ wa Ngai, na kanitha wa Ngai ndũthamagwo. Kanitha ũrĩa ũthamagwo nĩ wa ndaimono. Andũ makahonoka makoima kanitha-inĩ wa ndaimono. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ ndona inyuothe mũrĩ o kuo, na ndona mwĩna thayũ, hinya wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Ũũgĩ ũrĩa Ngai witũ aheanaga kũgerera Roho-inĩ wake Mũtheru ũroge igũrũ rĩanyu. Nĩ tũkoretwo tũtwaranĩte na inyuĩ wega, na nĩ ngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ mũtithamĩte kanitha wa Ngai, mũtithamĩte Theophilus TV, na mũgakirĩrĩria. Andũ arĩa marĩ aitũ nĩ makiragĩrĩria, na andũ arĩa moĩ ũrĩa mbara cia kĩroho ithiaga ti aritũ, nĩ ahũthũ mũno, tondũ mwene kũguũria nĩ amaguũragĩria, na mwene ũhoti nĩ amahotithagia gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ũguo menya nĩ gũthurwo thurĩtwo, no kamũrwo nĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ mĩkĩre yanyu ya maũndũ gũtirĩ ona ũmwe ũcenjetie. Mahinda marĩa mũrũ wa ithe witũ Paũlũ aceraga mathunagogi-inĩ, kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo kiugaga etagĩrĩra marĩkie mĩkĩre yao ya maũndũ. Ũguo okorwo nĩ gũcũkũra ageterera macũkũre marĩkie, akorwo nĩ litania nguhĩ ageterera moige marĩkie, akorwo nĩ thara ageterera mathome marĩkie, akorwo nĩ ritaji ageterera mathome marĩkie. Ndakoragwo na ihenya mũrũ wa ithe witũ Paũlũ. Akorwo nĩ wĩtĩkio watũmwo etagĩrĩra mauge marĩkie, akorwo nĩ ngeithi iratũmwo kũrĩa itũmagwo ageterera matũme ngeithi marĩkie. Na ndamakaga na ndakoragwo na ihenya, tondũ thĩinĩ wake mwĩta ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo nĩ warĩ na roho wa gũkirĩrĩria na gweterera. Maandĩko moigaga wega mũno atĩ marĩkia gwĩka mĩkĩre yao ya maũndũ ma ũndũire na ũndini wao, nĩguo morotaga Paũlũ makamoria, mũrũ wa ithe witũ,
kuri undu ungira kanitha wa Ngai undu ucio ungenagia muno uguo ni mamenyaga ni watiga gutuika ndini ni werekerio moko-ini ma Ngai nake akarugama ambarariria kanitha moko roho wa Ngai akaharuruka revival ekambiriria magathie makuritwo maundu-ini ma undini magathie makuritwo mitaratara-ini na mikire-ini yao ya maundu makaihurio na roho mutheru wa Ngai niekirwo uguo makanitha matatu na ni ukunjira ni mariko mwathani arogocwo muno uguo gukiririria ni gutumaga hinya woneke Heribori netwo ni mutumia murata wakwa muno no ndimui ni murata wakwa hota ni nyonaga githakirwo rwimbo ti gukiririria ni kureha gethogora etagwo Wangaru mwathani arogocwo gukiririria ni kuri thogora mwega kurehage na gweterera na gukindiria ni irathimo nene muno cia Ngai uguo wi ukindeirie ugatweterera ukahuruka ukoiga nie ndingigaruruka nie ndingitahwo nie ndingithama no kambiriria kumeditate kiria tuthomete Ngai akurathime ni kuri andu matahagwo ni ruhuho haya ndanoka umuthi ona ira ndanoka nie ndathie ni kuri andu matoi gweterera na wacio matikoragwo mari anyu na matikoragwo mari itu mwathani arogocwo muthaki wa mubira akoragwo kiwanja thiini gatagati na ndamakagio ni andu aria maroigiriria ona hitia amakagio ni kuria roretie mubira wake Bwana asifiwe sana kiriko gitu kiri ho gutiri undu gicenjetie ona kieru ona kio kiona kini kirwago na kio andu a Ngai no tutakinyete hau ri tahumburia na nie thiini wa ibuku ria Nahumu 1 ni tuguthoma Nahumu na maundu makinya haria ndirenda ni tugukorwo twamithoma yothe nethire tondu ti nene ni tugucoka tondu Nahumu ti nene koragwo na chapter 3 na hihi maundu makinya haria ndirenda githomo gitu no giguthie na mbere na ni kuri muthuri murandirikanirie ibuku riothe ria Sefania ria tuthomete ni ndiramakire muno na aranjira ni muthuri wa miaka 42 na 42 years ni mundu munyinyi aranjira twambiriirio na nona ndamuthikiriirie ta ndagika 45 ngikora andu ni maranyitana magataukwo na ndirenda twarie uhoro wa maundu maingi na ti uria tui ithui guthomithia kana tui Bible ni uria roho wa Ngai aratuteithia na riri nyonaga atumia mathiaga na fashion ya nguo na heka fulano ngiona gekiritwo ni mutumia Nairobi thiini umenye na uyu mutumia kayoimite gicagie heto fulana turiho twekiragwo ni atumia tene ona mamu Reverend ni ari ukamenya na gaka kafulana kaikoimite gicagie riu ni kwambiriria kurora tiri wa kafulana kau umenye kana ni githunguri kana hihi ni ya mumbi kana hihi ni nako Mombatha kana ni nako Bwana asifiwe sana no kamenya fashion hiyo iliyo kuo kana ni yathirire kiugo kia Ngai tubatie gutwarana na mahinda na mathaa ihinda riri roho mutheru wa Ngai arenda atia inaguo mwena uri ungiri utuhenagia na ugatuguoyohia ri tondu saitani ndarakoma na ndaranoga ri abangite atia mwathani arogocwo uguo ni tuthaithe roho wa Ngai roho mutheru wa Ngai atuhe ogurio wa mahinda maria turi atuhe omenyo wa mahinda maria turatura mwathani arogocwo muno na maundu macio makinyanira Ngai witu ni egututeithia
na nĩ egũtũhotithia gũikara kĩrĩu na mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Nĩ kũrĩ na maũndũ tũgũthoma thĩinĩ wa mabuku-inĩ matiganĩte, na nĩ kũrĩ mĩtego ĩgũcenjia ya ndaimono. Ngwĩrire rũcinĩ nĩ kũrĩ ndaraca igũcenjia cia ũthamaki wa Saitani cia gũkĩria andũ. Na nĩ harĩ mũtumia ũmwe commentary anjĩra kiugo kĩu andũ mekũnyitwo ndaraca, no nĩ kĩritũ mũno. Tondũ ũhoro wa ndaraca gũcenjia ũmenye nĩyo ũmenyerete kũgerera, kana nĩyo ũĩ. Ũguo ĩngĩcenjia ĩthakarie ũndũ ũngĩ, no ũmĩgerere hihi ona angĩkorwo ndũgeraga njĩra ĩyo. No naguo hinya na ũnene wa Ngai nĩ ũgũtũteithia. Na ngwacue ũndũ ũmwe, igũrũ rĩtigũtiganĩirie na igũrũ rĩtindiganĩirie niĩ. Ndũkone ta ndiganĩirio nĩ igũrũ, ndũkone ta ũtiganĩirio nĩ igũrũ. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ maroiga, tiga kũmakio nĩ ũrĩa thĩ ĩroiga. Igũrũ rĩtindiganĩirie niĩ. We nĩwe. Bwana asifiwe sana. Onawe wĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ndũtiganĩirio nĩ igũrũ. Acio nĩo marona ta ũtiganĩirio, no ndũrĩ mũtiganĩrie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai egũtũhe. Kĩrĩa tũkwamba gwĩka nĩ kũrũgamia programs cia mĩthemba yothe nginya maũndũ mambe ma stabilize na makinye ũrĩa meciria maitũ matariĩ, nĩgetha tũhote kũhe andũ kĩrĩa roho wa Ngai egũtũteithia. Ũguo ndũgateng'ere. Ihenya inene riunaga gĩko ihatha. Ũguo ũkirĩrĩrie, wambe twĩrorangĩra na Reverend Rachel, o tũkĩbangaga maũndũ macio mangĩ, o tũkĩmenyaga hinya wa mĩtambo itũ ũrĩa ĩtariĩ. Na ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ tafadhali, tondũ kĩrĩa tũrĩkũrehagĩra nĩ kĩndũ kĩerũ o mũthenya. Bwana asifiwe sana. Reke tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũtikae kũgũithia kanitha wa Ngai. Nĩ kwĩenda. Rũcinĩ tũthomire twaigua araika Ngai maikaraga hĩrĩrĩ-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkenirie mũthuri ũmwe wa Gĩthũngũri, mũrata wakwa mũno, anjĩrire ndaroĩ araika Ngai maikaraga hĩrĩrĩ-inĩ. Maikaraga hĩrĩrĩ-inĩ na makoragwo mathĩtwo nĩ tondũ waku. Ta rĩu haha ndĩ, araika Ngai me hĩrĩrĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo kiugo gĩgũtwĩraga atĩ maikaraga hĩrĩrĩ-inĩ ũguo makũrigicĩirie. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na kũbanga maũndũ, na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia nĩguo tũgwĩka. Amen. Nĩ tũiguanĩra ndungata cia Ngai. Nĩ ũhumbũririe thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 5. Bwana asifiwe sana. Ngwenda tũthome ibuku rĩrĩ na tũrĩkie, kamũira tũingĩre ũrutani-inĩ ũrĩa Ngai witũ na ũrĩa meciria-inĩ maitũ ũhana na ũrĩa ũtariĩ, tondũ nĩ kũrĩ ũrĩa andũ metereire. No rĩrĩ, maũndũ marĩa Ngai witũ arandeithia kũrutana nĩ ngũrutana, na ũrĩa Ngai witũ arandeithia njuge nĩ nguga, na ũrĩa Ngai witũ arandeithia njarie nĩ ngwaria. Na nĩ hakinyaga hĩndĩ ya itherũ na ĩtarĩ ya itherũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Hĩndĩ ĩno ti ya itherũ na kanitha wa Kristo. Hĩndĩ ĩno ti ya itherũ na kanitha wa Ngai. Hĩndĩ ĩno tiyo ya itherũ na kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Ngai arogũteithia na akũmenyerere. Ũkĩhumbũria ibuku rĩa Nahum, reke tũigue rwĩmbo o rũmwe Jose rwa Reverend Rachel, nĩgetha andũ makorwo mahumbũria ibuku rĩa Nahum. Nĩ 1077 na tũkwambĩrĩria chapter 1, tũkwambĩrĩria verse 1 na tũkorwo twagarũra ithaa.
Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndũiga nĩ wega, aiai nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndũiga nĩ wega. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah, nĩ rwĩmbo rwega. Na rĩu Jose watua kũhũra ũkĩrũhũrage maingĩ tondũ nĩwona nĩ ndĩroneka wega. Na rĩu nĩ ndĩrerutanĩria kũina. Rĩu niĩ rĩ ngoragwo ndĩ mũgaciko nĩguo njiguaga na matiũĩ ithĩa, no nĩ matongaga na nĩ metigagĩra Ngai. Mũgaciko nĩguo gũtuĩkaga mũgaciko ndoĩ ithĩa. Ĩrĩa kũina na mwĩrĩ ũguo no aikarire gĩtĩ ũguo ngĩina thauti. Nĩo makwĩaga mũgoyo wa njohi tene. No rĩu tũtiekĩhonokire, Mwathani arogocwo. Na watumia ao magakwĩya ndumo. Nĩ ndĩmũthomithia ũhoro wa nyĩmbo icio. Nĩgetha tũmenye ngũrani ya nyĩmbo ici na cia kũgoca Mwathani. Ũguo rũrũ no rũhũragwo maingĩ tondũ ndĩho na ndĩrona arabu nĩ ndĩrerutanĩria hau. Ũguo hau nĩ mũbatiĩ kũhũrĩra bishop wanyu karũhĩ. Mwathani arogocwo. Ĩni, Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ rwĩmbo rwega. Na nĩ wega nĩ tondũ nyĩmbo iria ciothe Reverend Lecho ainĩte cina Ngai mũnene na cina ũtorania mũnene na ndacihitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na arĩa monohaga iheo na arĩa manyitaga iheo cia andũ mĩgwate citiĩmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Athiĩ na mbere na kũinĩra Ngai, ti kũinĩra andũ, ainĩre Ngai. Ona to kũinĩra mũthamaki, nĩ kũinĩra Ngai mũtũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ nyĩmbo iria inagwo andũ magokĩra marĩ itanda-inĩ, andũ makohoka mĩnyororo yothe ya ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka matũra, nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia.
na Ngai atũhithe mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu chapter 1 verse 1. Kiuria kĩa mbere tũranagia atĩrĩrĩ, Nahumu arĩ ũ? Nahumu, mũmwĩtaga Nahumu kana Nahumu. Gĩkũyũ gĩa kwanyu nĩ gĩakũ? Niĩ ndĩmwĩtaga Nahumu tondũ mũgĩkũyũ wa Kĩambu. Ũyũ nĩguo ũhoro mũritũ ũkoniĩ Nineve. Ũyũ nĩguo ũhoro mũritũ ũkoniĩ Nineve. Ningĩ rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩa maũndũ marĩa maguũrĩirio Nahumu ũrĩa Mũelikosi. Nĩwacokerio Nahumu arĩ ũ? Ta tuĩria Aelikosi no menye nĩ twarĩtie ũhoro wao thĩinĩ wa ibuku rĩa Sefania. Na Aelikosi no marĩtio ũhoro wao thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Na wacoka harĩ ũguo kĩanda biũ kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩ bũrũri nĩ ũgũthiĩ wone Aelikosi. Bwana asifiwe sana. Na warĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ? Aelikosi maciarĩtwo nĩa na maciarĩte a? Nĩ kuonekaga anabii thĩinĩ wa andũ metagwo Aelikosi, na nĩ kuonekanaga ndungata cia Ngai. Gadi atungataga thĩinĩ wa kategori-inĩ ĩrĩkũ? Ta tuĩria Gadi kĩhumo gĩake ũrĩa Gadi nĩwonagĩra maũndũ. Ta njokeria ũnjĩra Gadi nĩwonagĩra maũndũ. Mwathani arogocwo. Matũũra marĩa andũ aya maikaraga nĩ metanagio namo na makahana ta maretanio na maithe mao, no nĩ metanagio na matũũra mao na nĩ metanagio na mĩhĩrĩga yao. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Nahumu kĩganda-inĩ kĩrĩa ciarĩirwo kĩarĩ gĩa ũthĩnjĩri. Naguo ũthĩnjĩri ũrĩa warĩ ho thĩinĩ wa Nahumu kana kĩganda-inĩ kĩrĩa gĩciarĩirwo rĩ, kĩarĩ kĩganda kĩa ũnabii kana gĩa ũthĩnjĩri Ngai. Nĩ tũgũtuĩria na nĩ tũkũmenya. Amen. Na tũtiĩtaũkĩrwo haha mũno, no nĩ tũgũtuĩria ũhoro wa Nahumu. Nĩ ndakwĩrire nĩ kũrĩ andũ amwe tũgũkorwo tũkĩenjera mũno nĩgetha tũmataũkwo. No ririkane ona ũmũthĩ ndũrĩ wanjĩra Sefania arĩ ũ. Nĩ tũkũmũtuĩria mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Aelikosi. Nĩ tũkũmũtuĩria na twamuona twĩre Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu haha ti kũngugũ, nĩ Roho Mũtheru arute wĩra. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩguo ũhoro mũritũ ũkoniĩ Nineve. Nineve nĩ kĩgweka. Nũyũ wehokerwo kũnengerwo riboti ya Nineve. Mwathani arogocwo. Nĩ mũrutwo kana nĩ mũtũmwo kana nĩ mũnabii? Nĩ ndungata ya mũthemba ũrĩkũ yatũmwo kana yarĩrio ũhoro wa Nineve? Ũhoro ũyũ waritũhĩra hawa Nineve. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ atũhe roho wa ũũgĩ, ona atũhe roho wa ũmenyo, ona roho wa ũtaũku, nĩgetha tũhote kũnyitithania maũndũ maya mothe. Na by the way, harĩ kaũndũ kangĩ ndaririkana. Mũndũ ũgwĩtwo Elisabethi ũrĩa waciarĩte Johana Mũbatithania rĩ, mũhĩrĩga wao warĩ ũrĩkũ? Oimĩte kĩhumo-inĩ kĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Ũtungata wa Ngai ndũgayagwo ũrĩa andũ mareciria. Mwĩto wa ũthamaki na mwĩto wa ũthamaki Ngai nĩ akoragwo ambĩte kũrikĩra kĩhumo-inĩ na mahĩndĩ-inĩ. Ta wĩcirie Ngai akĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu, nĩ ngagũtua na nĩ ngatũma ũtuĩke ithe wa rũrĩrĩ. Na thĩinĩ wa Isaka nĩho mbeũ ĩkoima ĩrĩa ĩrĩtanagio na thuna ya nyũmba ya Bwana asifiwe sana dash ũkarĩkia. Ũgĩtare Isaka aciarire ũ? Aciarire ihĩĩ cigana nĩgetha ũke ũtarĩte ũguo? Nĩ ndĩrageragia gũtuĩria rĩrĩ ariũ na ithe witũ. Ũhoro wa mũtumia wĩho wahonirio nĩ Jesu Kristo
watũrĩte ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 tondũ nĩguo maandĩko moigaga. No maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, Jesu Kristo amũdescribire ta mwarĩ wa Ibrahimu. Watũire ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wa mũhĩrĩga wa Jesu Kristo mũtumia ũyũ rĩ, mũhĩrĩga wa Ibrahimu rĩ, Bwana asifiwe sana. Na niho Jesu imĩte rĩ, nĩ ũkuona ta kũngĩahotekekire mũtumia ũcio atigwo arĩ o muohe na nĩ andũ ao marohorana. Na nĩ andũ ao marohorana, nĩ ũkuona ta kũngĩahotekekire. Ona Farisai mangĩatindire hau makĩnegena rĩ, marakĩigua nĩ mwarĩ wa Ibrahimu ũtũire ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18. Bwana asifiwe sana. Taririkana ũhoro wa mũtumia ũngĩ wĩho ũrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo na Mariko na Luka. Agĩthiĩ gũkaĩra Jesu Kristo. Jesu akĩmwĩra ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. Mũtumia ũcio aringithanio na nyũmba ya ũmaraya, aringithanio na nyũmba ya waganu. Na mũgate ũyũ ũrehetwo nĩ tondũ wa Isiraeli. Mũgate wa muoyo ũrehetwo nĩ tondũ wa Isiraeli. No nĩ tondũ wa kũigua kũrĩa mũtumia ũcio aiguĩte. Nĩ tondũ wa kwĩyamũrĩra Jesu Kristo ũrĩa ngũmwĩraga ũhoro waguo rũcinĩ. Akĩgĩa na ciugo cia gũcokanĩria na Jesu Kristo, ciugo cia ũũgĩ na ciugo cia ũmenyo. Iria ngwĩrire nĩ wega tũmenye na tũtaũkwo, no tũkorwo tũtathurĩtwo ũrĩa Jeremia athurĩtwo, arĩ o nda-inĩ ya nyina, arĩ o mũthirimo-inĩ wa ithe. Mwathani arogocwo. Ngai akĩruta ũira akiuga niĩ no ndakũĩ Jeremia. Nĩ Ngai warutagĩra Jeremia ũira. Tatiga maũndũ maingĩ Jeremia. Ona ũtanombwo nda ya nyũkwa rĩ, niĩ no ndakũĩ. Ona ũrĩ mũthirimo-inĩ wa thoguo no ndakũĩ. Na wĩ nda-inĩ ya nyũkwa woima mũthirimo-inĩ wa thoguo nĩgetha ũthiĩ nda-inĩ ya nyũkwa rĩ, ngĩkwamũra na ngĩgũtheria. Ũguo rũrĩra rwa Jeremia rwatuirwo arĩ o nda, tondũ nakĩo kĩhumo kĩa Jeremia kĩarĩ kĩritũ. Bwana asifiwe sana. No nake akĩamũrwo, nake akĩyamũrĩra Ngai. Ta wĩcirie ũhoro wa mũtumia ũcio. Akiuga noguo Mwathani, no na ngui icio ũrahe ũhoro wacio rĩ, Bwana asifiwe sana. Mũtumia akĩambĩrĩria kwaria mĩario ya kwĩyamũrĩra Ngai, na mĩario ya kwĩnyitithania na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ona ngui icio ũraria ũhoro wacio rĩ, nĩ irĩaga rũitĩki ciĩ rungu rwa mwetha ya mwene cio. Haya, Jesu akiuga nĩ atĩa? Akiuga ndarĩ ona gwĩtĩkia kũnene ũũ ona Isiraeli guothe. Ũguo rĩ, mũndũ ũyũ ndarĩ Mũisiraeli, nĩ gũka okĩtie mũgeni, no akĩyamũrĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Maũndũ marĩa maguũrĩirio Nahumu ũcio Mũelikosi, na ndakwĩra ũkururĩre rĩtwa Elikosi, Mũelikosi, ũrĩkururĩre mũno, tondũ nĩrĩkũingaingĩra, nĩrĩingaingĩraga okorwo ndũrĩ wamenya, nĩrĩingaingĩraga hanini, niĩ nginya harĩa njũĩ na nginya harĩa nginyĩtie. Ndikwenda kuga nĩrĩthiaga mũno, ndikahenanie, no nĩ njũĩ nĩrĩrĩ handũ. Bwana asifiwe, na nĩrĩrĩ kĩhumo kĩarĩo. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya maguũrĩirio mũndũ ũgwĩtwo Nahumu ũcio Mũelikosi. No ũndũ ũrĩa mũndũ ũyũ ambire kũguũrĩrio nĩ atĩ Jehova nĩ arĩ ũiru. No ũngĩ wonetio ũhoro wa ũiru wa Jehova? Tamaka atĩ Jehova nĩ arĩ ũiru. Tamaka ndũngĩ imagine rĩu Nahumu nĩ aguũrĩrio no nĩ Ngai nĩ arĩ ũiru. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ ũiru. Tareke tũthome tũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ, ariũ na ithe witũ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Nahumu 2, Nahumu 1:2. Jehova nĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ ũiru. Jehova nĩ arĩhagĩria he thũ ciake.
na agatura angurikite ni amuku ake. Tamaka no yundu umwe Nahumu agureirio oru wa Ngai. He na niguo turahaga Ngai witu, na niguo tumwambararagia, niguo tuwi ni munene na tumuhega maritwa magoro. No Nahumu ni aguririo Ngai uyu ni arakaraga, Ngai uyu ni ari uiru, Ngai uyu ni athuire ni ikaraga arakarite ni tondu wa amuku wake. Mwathani arogocwo. Amuku a Ngai ni aria mekaga uria Ngai witu atakenagio niguo, na aria mathugundagira Jehova uru. Mwathani arogocwo. Ta wicirie uhoro wa munabii, uhoro wa mundu wa Ngai, uhoro wa mundu wa Ngai, ndungata ya Ngai igwitwo Nahumu yaguririo uria Ngai atariĩ na uria hana riria arakarite. Nikio ndakwirire andu aya o mundu akoragwo na kipawa giake. Bwana asifiwe sana. He rwimbo ruinitwo ni Reverend Lecho na ndicinyitithanitie ciothe niguciandika handu karatathi-ini ati na ni ukurwetha Jose ni wititwo maritwa maingi muno. Ni oi Ngai no etwo maritwa ni andu urigwo riu yo kumutua ki no kumwita ritwa ririku. Nigwiciri ti horo wa rwimbo ru muthenya ati ni wititwo maritwa maingi muno. Dineciria muno ndigakiage undu wa guka gukwira, no ndiraria uguo ni tondu wa mundu ugwitwo Nahumu, na niho Ngai ahereire revelation ya Nahumu. Ndona ni agureirio mwena umwe tuguragirio uhoro wa wega wa Ngai no tugi wa Ngai, no tutiririkanaga Ngai uyu ni arakaraga, Ngai uyu ni ari uiru, Ngai uyu ni athuire amuku ake na ni agwatagwo ni mang'urika. Tutiui kundu Ngai ang'urikaga. Bwana asifiwe sana. No Nahumu ni oi he uyu akiri undu munene muno wa Nahumu kuguririo ungi wa Ngai wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Na rikorwo Ngai uyu atwiguuriria ta uria neguuriria ndungata ici ciake cia tene, na rikorwo twataukwo ni maandiko maya na kiugo giki, tutaukwo ni Ngai witu wega, tumenye ati riria tutaraikara njira-ini cia Ngai, Ngai ni ang'urikaga. Uguo ni uiguithagia Ngai uru. Tumenye ati riria tutareka uria Ngai witu arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai ni ari uiru na ni arihagiria. Uguo ri waganu uria uri kuo thiini wa thi na thiini wa muhuro wa riua, mang'urika ma Jehova matithengete kuringana na Nahumu. Na tondu kwina amuku aingi thiini wa thi, he Ngai uyu no mung'uriku. Bwana asifiwe sana. No ririkane ni Mulungu uri uiru, tondu nionete tukiambararia mihianano, tukehoka ngai cia nduire, tukehoka ngai cia tatha, ngai cia mburi, tugacihoka, tukehoka ngai cia mbao na ngai cia thahabu na fedha. Na maandiko maroiga atia? Ngai ni ari uiru. Uiru urokira hau kwihoka ngai ingi tiga Ngai uria twendete. Akaigua uiru. Uguo no mwihoke Ngai ingi. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia, na Ngai witu arotuhotanira, na Ngai witu arotuiguirira tha, ariu na ari a ithe witu. Uyu ni Nahumu turaria horo wake. Jehova ni Mulungu uri uiru na mwirihiria. Jehova ni arihagiria na akagwatwo ni mang'urika. Jehova ni arihagiria hetho ciake na agatura ang'urikite
na agatura ang'urikite ni amuku ake. Bwana asifiwe sana. No nigetha hakinye hau, Ngai uyu ni akiragiriria. Ngai uyu ni ari wetereri. Ngai uyu ni ari tha. Ngai uyu ni ari hinya. Ni aruthagiriria kona ucio ni ng'ania ni ingira uhoi-ini wa mihianano. Ngai uyu agakiririria. Ni aruthagiriria kona ucio ni mwanake ni atonya kihiko-ini kia rume kwa rume. Ucio ni muthuri. Ona giko hiki kanitha-ini ni uhiki ceremonio. Mwena uria ungi nigetha ndakamenyeke ni atuika mumuku wa kihiko githeru. Jehova agakiririria tondu ndahiuhaga kurakara na nituguthoma nitukuigua. Nigetha mang'urika ma Ngai moneke, Ngai uyu ni ari gukiririria. Ngai uyu ni ari gweterera. Ngai uyu ni akwaragiria na njira nyingi, no nduiguaga. Matu ma kuigua Ngai wa Isiraeli nduri, no matu ma kuigua Ngai cia thi ni ukoragwo namo. Matu ma kuigua Ngai iria ire cia guthira ni ukoragwo namo. Maitho ma kuona mawiko ma Ngai wa Isiraeli ndukoragwo namo. No maitho ma kuona mawiko no tonga wa andu no tonga wa thi ni ukoragwo namo. Ndeto rurimi-ini rwaku ni cia kwaririria uthamaki wa guthira, no rurimi rwaku rutingĩarĩrĩria uthamaki wa Ngai wa Isiraeli. Ndeto iria ikoragwo rurimi-ini rwaku ni ndeto cia guthira. We wi mumuku wa Jehova, wi mumuku wa Ngai uyu wa Isiraeli, Ngai uyu witu, Ngai twendete. No nigetha mang'urika maya moneke na uru uyu wothe woneke na uiru uyu woneke, Ngai uyu ni akiragiriria. Mwathani arogocwo. Ngai uyu ni akiragiriria. Hallelujah. Kareke tucokere kamũra-inĩ ka mbere na ga keri, tuingire kamũra-inĩ ga gatatu. Uyu niguo uhoro muritu ukonie Nineve. Ningĩ rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩa maũndũ marĩa maguũrĩirio Nahumu ũrĩa Mũelikosi. Ibuku nĩ kuga nĩ harĩa maũndũ macio mandĩkĩtwo. Maũndũ macio maguũrĩirio Nahumu Mũelikosi mandĩkĩtwo haha, na tutayajua yote. Jehova ni Mũrungu, igua maũndũ marĩa Mũelikosi ũyũ aguũrĩirio. Ndikane wanyita. Nĩ waigua maũndũ marĩa tareke njokere rĩngĩ. Ũyũ nĩguo ũhoro mũritũ ũkonie Nineve. Nĩ twanyitanĩra hau. Ningĩ rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩrĩa maũndũ marĩa maguũrĩirio Nahumu ũrĩa Mũelikosi. Nĩ twaiguanĩra. Tareke tũigue nĩ maũndũ marĩkũ aguũrĩirio. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, uhoro wa mundu uraguũrĩrio ũrĩa Ngai atariĩ mwena ũyũ ũngĩ. Na mwena ũcio akoragwo atari ũguo, thĩ yagana, thĩ yaingĩra mehia-inĩ. Mwathani arogocwo. Jehova nĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ ũiru na mwĩrĩhĩria. Githĩ nduona me thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ maũndũ macio? Na ngwĩciria nĩ tũratwarana, na korwo nĩ tũratwarana ũnjĩre ameni nene. Jehova nĩ Mũrungu ũrĩ ũiru, ameni. Nĩ Mũrungu ũrĩ ũiru, ũiru ũkagĩra ha? Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiganie. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie. Bwana asifiwe sana. Ũiru wa Ngai ũkagĩra ha? Kũgĩa na ngai ingĩ, kũinamagĩrĩra mĩhianano mĩicũhie, kwambararagia ngai cia Baali, gũcenjia mĩĩkĩre itũ ya maũndũ ya ũndũire, kũingĩra ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, atumia kũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, waganu wa mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ Mũrungu ũrĩa ũrĩ ũiru. Tathikĩrĩria, na mwĩrĩhĩria. Erĩhagĩria kĩ?
tareke tuigue Jehova nĩ erihagiria na akagwatwo nĩ mang'ũrĩka. Jehova nĩ erihagiria he thũ ciake. Ũguo gatagati-inĩ ka andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme nĩ thũ cia Jehova. Gatagati-inĩ ka andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia tumia gwa tumia na arĩa marĩ ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ nĩ thũ cia Jehova. Arĩa marĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩ thũ cia Jehova. Arĩa marĩ ũhoi-inĩ na ũragũri-inĩ nĩ thũ cia Jehova. Bwana asifiwe sana. Wĩmenyerere ndũgakorwo wĩ thũ cia Jehova. Na arĩa matekaga ũrĩa Ngai witũ endaga nĩ thũ cia Jehova. Nĩ thitima iragĩa na coti, ndinamenya iragĩa na coti nĩkĩ. Rĩu Saitani ũgũikara ũmĩrĩ mũrarake tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Cicine, ciage gũcina, mũgambo umire. Bwana asifiwe sana. Ndio ndũgũtũmakia. Githĩ tũtithomire rũciinĩ tũigua tũtikũguoyohio. Nĩ thitima irenda gũtũguoyohia thaa ici. Hallelujah. Thũ cia Jehova nĩcio nyingĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Nĩ nyingĩ mũno thũ cia Jehova. Amuku a Jehova nĩ waingĩ. Na nĩkĩo Ngai arerĩhĩria harĩ thũ ciake. Nĩkĩo Ngai arerĩhĩria harĩ amuku ake, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tiga gũtuĩka mũmuku wa Jehova. Tiga gũtuĩka thũ ya Jehova. Tiga. Garũrũka ũtige gũtuĩka thũ ya Jehova. Ngai arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Na agatũra ang'ũrĩkĩte nĩ amuku ake. Mang'ũrĩka mokaga nĩkĩ? Tareke ngwĩre mang'ũrĩka nĩ mokaga na njĩra hũthũ mũno. Nĩ ũng'ũrĩkagio o nawe nĩ mũndũ ũrera ũndũ na ndaraigua. O nawe gwaku George Kĩari. Ndĩrakwĩra no ũng'ũrĩkio nĩ Teresa ũmwĩrĩte ũndũ na ndaraigua. Na Teresa no ũng'ũrĩke mũno wĩrĩte ũndũ nĩ George na ndaraigua. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tũteithie. No ũng'ũrĩkio mũno nĩ nginya mwana ũcio waku ũmwĩrĩte ũndũ na ndaraigua. Mang'ũrĩ nĩ mokaga. Ndika nĩ wataũkwo. Mang'ũrĩ nĩ mokaga mũtumia wĩrĩte mũthuri waku ũndũ na arajua gĩtaigua. Atĩ ndaraigua nĩ matũ. Atĩ ndaiguaga narua. Nĩ mang'ũrĩ mokĩraga. Mang'ũrĩ nĩ mokaga wĩ mũthuri wĩrĩte mũtumia ũndũ na ndaraigua. Atĩ ndaraigua. Ona ndaramenya. Atĩ ndaranyita. Nĩ mang'ũrĩ mokĩraga. Ũguo nĩguo mang'ũrĩ ma Jehova mokagĩra rĩrĩa tũtaraigua uge wake na tũkawathĩkĩra. Ũguo nĩ twarahũraga mang'ũrĩ ma Jehova nĩ tondũ wa kwaga kũigua uge wake na kũwathĩkĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Jehova nĩ ang'ũrĩkagio nĩwe rĩrĩa ũrerwo wĩrire na ndũrerira. Rĩrĩa ũrerwo garũrũke na ndũragarũrũka. Rĩrĩa ũrerwo tigana na mĩhianano na ndũratigana nayo. Jehova nĩ ang'ũrĩkagio nĩwe. Mang'ũrĩ mokagĩrĩra hau. Mang'ũrĩka mokagĩrĩra hau. Na kũu gwitũ metagwo mathirĩ. Mathirĩ. Mang'ũrĩ mokagĩrĩra hau. Kwanyu nĩwe ũyũ ũrĩa mũmetaga. Na gĩthweri ngũcio no tũmete mahasira. Nĩwe ũĩ. Ona nĩ kũrĩ ũkoraga rĩngĩ thĩiniĩ ona wa family. Mwana areka kaũndũ ang'ũrĩkie nyina. Mũthuri areka kaũndũ ang'ũrĩkie mũtumia. Mũtumia areka kaũndũ ang'ũrĩkie mũthuri. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria nĩ twanyita mang'ũrĩ.
tondu ni ugaga o ti wega no ndwathikagirwo na nduthikagiririo. Uguo niguo Ngai arakaraga ukiaga kumwathikira, na kwaga gwathikira Ngai kwarahuraga mang'uri. Bwana asifiwe sana. Mang'uri ni moru, mang'uri ni makoragwo me moru, na mang'uri nimo matumaga wone nginya njuragano ikionekana thiini wa mucii ni andu kwaga guthikaniriria. Uguo gutiri uraigua uri ungi, andu othe ni itaigua. Mang'uri nimo matumaga mundu arakare, ukona mwana kioimite na ruhiu ja kuma haha Nyeri thii kana thiaga maguru kana na ndege kana thiaga na ngari, ambatite uguo rorete Eldoret agathia koragana. Ni mang'uri, ni kwaga guthikaniriria. Mang'uri na marakara. Tari kwina marakara thiini wa bururi-ini, kwina mang'uri thiini wa bururi tondu kwina macindano na andu matirathikaniriria. Riu kwina mang'uri, wona ucio nawe ukarakara. Riu andu mekwambiriria gwaturanio micii, tiga uguo ruriri rwatukangite mugwaturanio nginya micii, mwaga kwimenyerera na nigukugia na mang'uri moru ma kuragana na ma kuingatana micii. Mwimenyererei ariu na arithe witu, tuthikaniririe mang'uri mathire na marakara mathire. Athamaki na atongoria aria turi nao thiini wa bururi-ini wa Kenya tuikai andu a guthikaniriria nigetha tutikae kwarahura mang'uri, tondu mang'uri nimo matumaga mahiga maikanirio. Mang'uri nimo matumaga uru woneke thiini wa bururi ni andu kwaga guthikaniriria. Ariu na arithe witu, ni tumwendete atongoria itu, tumwendete muno, aria thure na aria matari athure, andu mana cama iti cia atongoria. O haria hothe muri thikaniririai mundu na uria ungi nigetha mang'uri matikarahuke, tondu mang'uri maya angikorwo ni marahuraga marakara ma Ngai, ona marakara ma mundu ni marahuragwo ni mang'uri, tondu ndurenda guthikiriria na ni ndienda guthikiriria. Na rikorwo atongoria itu aria me thirikari-ini na aria me ite-ini cia county mathikaniriria mundu na uria ungi, matiana mundu na uria ungi, nigetha mang'uri matikarahuke magere ngero, nigetha mang'uri matikarahuke maitithie thakame. Horeria marakara maku, uthikiririe mũrũ wa ithe wanyu, uthikiririe mwarĩ wa ithe wanyu. Mũgĩkũyũ igaga ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njogo memwe, no niĩ ndiarĩhwo akiuga nĩ gũkora ndakorire gũkiugwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngĩcokanĩrĩria andũ a Ngai mathikĩrĩrie na maigue mũgambo wa Ngai nĩ gĩkeno matu-inĩ kwarahũkaga, no mangĩaga kũigua nĩ mbara yarahũkaga, tondu andũ matinaigua nĩ marahũra mang'uri ma Jehova, tondu matinathikanĩrĩria mundu na uria ungi. Bwana asifiwe sana. Na rikorwo na icagi-ini atongoria icagi-ini andu mathikanĩrĩria, na rikorwo na mĩciĩ-ini andu mathikanĩrĩria, mang'uri matingĩarahũka. Na rikorwo ona mawabici-ini andu mathikanĩrĩria, ariu na arithe witu, inyu muhetwo chance ya gukorwo muri mawabici-ini, mutire njua karita ithui, na rikorwo mwathikanĩrĩria, mang'uri no mahũahũe. Bwana asifiwe sana. Na mwathikanĩre na mwathikire mugambo wa Ngai. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu aroturũĩrĩra, na Ngai witu arotuhotanĩra ariu na arithe witu. Andu ni mathikanĩrĩrie, ndũrĩrĩ ciothe nĩ ithikanĩrĩrie, mĩhĩrĩga yothe nĩ ithikanĩrĩrie, no ti gũthikanĩrĩria andu makahoe mĩhianano, nĩ gũthikanĩrĩria andu mahoe Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga, tondu ũcio nĩ arĩ kĩhoto.
Jehova nĩ erĩhagĩria na akagwatwo nĩ mang'ũrĩka. Mang'ũrĩka mokaga nĩ tondũ wa andũ kwaga gũthikanĩrĩria. Mokaga nĩ tondũ wa andũ kwaga kũigua. Hau nĩho mang'ũrĩka mokagĩra. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Na maũndũ maya mothe mang'ũrĩka maya nĩ akoragwo akirĩrĩirie. Na nĩ akoragwo etereire. One kana nĩ ũgũthikĩrĩria ũigue mũgambo wake, ũgarũrũke ũmũtungate. O ũguo tu. Ũguo noguo tũngĩenda nginya ona arĩa mũciranĩirwo nao thikanagĩrĩriai. Thikanagĩrĩriai. Nyũmba itũ harĩa mũrĩ thikanagĩrĩriai. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thikanagĩrĩriai. Tondũ kwaga gũthikanĩrĩria nĩ mang'ũrĩka twarahũraga, nĩ mang'ũrĩ twarahũraga, nĩ marakara twarahũraga. He mũndũ ndagĩka ciake 10 agũthikĩrĩrie nake agũthikĩrĩrie. Mwethe kĩhonia. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra, athuri na atumia na anake na airĩtu. Ona ciana nyinyi. Tuĩkai andũ a gũthikĩrĩria na kũigua uge wa Ngai. Na mwathĩkĩre mũgambo wa Ngai nĩguo kũhoreria mang'ũrĩka ma Jehova. Ndakũhe example ya mang'ũrĩka kĩrĩa gĩtũmaga moke. Tondũ andũ matithikanagĩrĩria. Ona waheo ũhoro wa Ngai ugaga kĩ? Jesu atĩ agĩkua. Alafu ũtuaga ndũraigua. Ngai toro tũteithia. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa mendaga gũkunĩka ma. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa mendaga gũkunĩka ma. Mathikĩrĩrio maheni. Roho wa maheni nĩ ũgũconorwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya. Roho wa ũhinga nĩ ũgũconorwo nĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. No roho wa ũtheri, roho tarĩ wa kũhatanĩrĩria na roho tarĩ wa kũhinyanĩrĩria. Ngai witũ nĩ ekũũriĩra kũrĩa herere-inĩ tondũ nĩ egũtũma araika ake. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ arotũteithia. Jehova nĩ erĩhagĩria he thũ ciake. Jehova nĩ erĩhagĩria he thũ ciake. Hey, haha nĩ haritũ. Jehova nĩ erĩhagĩria he thũ ciake. Thũ cia Jehova nĩ irĩkũ? Ariũ na arĩ ithe witũ, thũ ya Jehova nũ? We. Ndũkanone wĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai. Ndũkanone wĩ mũtheru maitho-inĩ ma Ngai. Ndũkanone wĩ na ũgĩ na ũmenyo maitho-inĩ ma Ngai. Thũ cia Jehova nĩ nyingĩ. Ona kũnyarara ũcio mwĩ nake nyũmba nĩ thũ, wĩ thũ ya Jehova. Ona kũnyarara ũcio gũciarĩte wĩ thũ ya Jehova. Ona kũnyarara ũcio mũkũrũ gũgũkĩra wĩ thũ ya Jehova. Mwathani arogocwo. Ona kũnyarara ũcio nyararĩte wĩ thũ ya Jehova. We nĩwe ũĩ kĩrĩa ũthũire. Menyerera ndũgakorwo wĩ thũ ya Jehova na ugaga wĩ mũthii wa rũgendo. Menyerera ndũgakorwo wĩ thũ ya Jehova. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ andũ igana marutanagĩra maũira thĩinĩ wa makanitha. No nĩ kũrĩ andũ matangĩarĩrio kanitha-inĩ ũcio. Wĩ thũ ya Jehova. Tondũ we waragĩria andũ a kĩrathi gĩaku. Waragĩria andũ arĩa mũrĩ arebu ĩmwe. Waragĩria andũ arĩa mũheagwo mũcara ũkirie kũiganana.
waragirio ria ngari ciumanite thutha wethia na ki na haria na ni thia na vanguard icio ni ikirie kuigana na sasa uria thia na ki na maguru ta nyamu ndangiona wa kumwariria ndangiona wa kumuhe lift gukiuma mbura athia maguru ta mahiu mama thai haya ndangiona wa kumwariria tondu wi muku na ria matari na kindu ki moko-ini mao. Menyerera ndugatuike thu ya Jehova ni ruthuro ruria wina ruo gatagati-ini ka andu aria wikaranagia nao. Menyerera ndugakorwo wi thu ya Jehova na ndwiui. Menyerera ndugakorwo niwe ukoragwo na muthutukanio wa iruka. Menyerera ndugakorwo niwe ukoragwo na muthutukanio moru wa iruka. Ona aria matari ngari roraga uria mundu ehumbite ukamenya uyu atigitie mweri umwe agure ngari uyu giki kiratu gitingithie maguru ukambiriria kumwariria tene no uria wona ni kiraihiriirie rige Ngai ni amuteithĩtie arekira turaba twa mbuku haha mbere ucio ndungihiwa kumwariria ndungihiwa kumuhe lift. Ni uri muthutukanio wa iruka witho ya Jehova niguo ndirenda kuga. Ni uri muthutukanio wa andu witho ya Jehova. Bwana asifiwe sana. Yona aciari ingi makire thu cia Jehova makiendaga ciana iria ituitwo kwao. We no amenya kau niko nduite mami kau ndiendaga itheru nako niko ngoro yakwa kau kangi no wa guciarire nu uyu utekaga uria we. Bwana asifiwe sana. Na God's child ndukarikie tondu niguo rikagia uria matekaga. Bwana asifiwe sana. Nduonaga atumia agima mamenaga ciana tondu matuitwo kwa muthuri matituitwo kwao. Ni muthutukanio wa iruka uguo witho ya Jehova. Etikira witho ya Jehova tondu na mwana ucio uramena no ni itithitwo gukuire ndaine yaitu niwe wekuire na niwe wathire guciara wi wiki uguo mwende tiga muthutukanio wa iruka. Bwana asifiwe sana. Uguo witho ya Jehova. Thu ya Jehova ina area nene muno. Thu cia Jehova ciina area nene muno kundu kuingi. Na ndakwira uguo ni wamenya we witho ya Jehova ha. Unyararaga mundu niki? Umenaga mundu niki? Ni gukorwo witho ya Jehova. Enda mundu uri ungi utoria wiyendete. Na wendaga thu ciaku no cihoyagire. Nyiri nyonaga handu ha kuingihia thu kaba nyingihitie arata tondu ina andu aingi a kuhoera. Toriu maingi kambiriria ihoya ria thundikie. Ni gukorwo hoire ara warueri. Tiga gukoragwo na thu wi mundu wa Ngai koragwo na arata theri. Nigetha matigakurituhirie murigo wa mahoya. Ona mundu agwika uru mwike wega. Ndagakorwo thu ndukamutue thu. Mutue murata. Nigetha uhote kuhoera arwaru aria mari mathibitari na aria mari na mathina. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia. Uthu ucio ukoragwo naguo na mundu ucio ungi witho ya Jehova. Hallelujah. Kihuthio kiu ukoragwo nakio na mundu ucio ungi witho ya Jehova. Ni maandiko turathoma. Angikorwo Jehova ni arihagiria hari thu ciake uririkane ugukorwo uri umwe Jehova kwirihiria hariwe. Uririkane ugukorwo uri umwe kuhurwo mahura ma Ngai tondu witho yake.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ tũtigakorwo twĩ thũ cia Jehova na tũtiũĩ. Ngai nĩ atũguũrĩrie na Ngai atuonekanĩre na Ngai atwĩhokere gũkorwo tũrĩ na arata no tũtigakorwo na thũ, nĩgetha na ithuĩ tũtigatuĩke andũ cia Jehova. Tũtigatĩĩre andũ maũthĩ, tũtikagĩe na mũthutũkanio wa iruka, tũtigacagũranie ciana. Haleluya. Tũtigakorwo tũrĩ thũ cia Jehova. Na angĩkorwo Jehova nĩ arĩhagĩria kũrĩ thũ ciake, niĩ ndikwenda gũkorwo ndĩ na ũthũ na mũndũ. Ndikwenda gũkorwo ndĩ thũ ya Jehova. Ngwenda gũkorwo ndĩ mũrata. Ngwenda gũkorwo ndĩ Theophilus, mũrata wa Ngai. Nĩ tũiguanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ twagweta ũhoro wa mang'ũrĩ, kĩrĩa kĩerahũraga mang'ũrĩ. Tareke tũingĩre kiugo muku, amuku ake. Amuku a Jehova nĩa? Amuku a Jehova nĩa? Kĩtombe tũheo rwĩmbo, tũcoke tũthiĩ na mbere. Mwioneri we ona agira, mwioneri we
Ngai we wi Ngai mwioneri wionagira ni thengio Ngai ni gutwionera mahoya-ini ma hwaini Ngai arotuteithia muno rekei tutige na mang'uri maingi tutigana na marakara maingi Bwana asifiwe sana na tondu Ngai ni ekwirihiria uhoro wa amuku ni ureciriria ni uretaurira amuku a Ngai uria matari. Bwana asifiwe sana. Uhinga niki? Uhinga uhinga ni kindu gwati gwicirania uru niki? Gwiciraniria uru ni atia? Ucio no muku nacio njuku itaragwo ireha. Njuku ire kategori-ini ya muku tondu cukaga mundu either uria wendete muno kana uria tendete. Marakara ni matumaga mundu agerere njira ya gutonya irima. Marakara no makuragithie. Njira ya gutonya irima ni kuga atiriri no makuragithie na no matume ugere ngero nawe wigere ngero. Ngai witu ni mwihokeku. Tariu kambeni ndiri murata na nikuo twerekeire bururi-ini uyu witu wa Kenya. Kiama giki gikoragwo na muku na kiama giki kingi. O mundu akigeria gwendia sera ciake mwena uria kwendia nigetha one wira. Na andu acio ni moi kwihithanira muku. Andu ni mehithanagira tondu ndina muku nawe no nginya ngwihithire na ngerie gukwenjera irima. Na nikio gitumaga wone ona hindi ya kambeni ukoraga andu makui makiria ma uria wiyui. Tariu ni ukoraga andu marahura uthamaki wa Jesu Kristo na no mekwenda kurugama iti mekuririkanio maundu macio ni andu aria mari muku nao. We muracagura uria na ndahoyaga Jesu Kristo. Muku ni undu uhithite woheirie mundu haria nigetha umuruturure no mwanike. Bwana asifiwe sana. Ni njeragia ndi thiini wa uthamaki uria ndi thiini waguo na ndakwira muku tariu andu aria mekurugama iti-ini akorwo ni witukanitie na ngai cia mihianano. Andu ni moi ni witukanitie na andu ni moi ndwambararagia uthamaki wa Jesu Kristo. Andu aria muracindana nao kau niko mari kurunda nako. Tondu mundu wina muku nawe ni muku uigitwo na wigagwo ihinda iraihu na ukoragwo na full scope, very clean, very smart, very detailed. Muku ni maundu mafairitwo fairo-ini ndungu nene. Okorwo ni reciria kurugama 2022 umenye andu aria mari na muku nawe mena fairo ya kuigana uguo. Na muku ni wa saitani makwihithiire biu mwitwo interview guku gwa Theophilus no Ngai endeithie ndigakimwite guku. Uigue fairo yaku yambia kugurio. We ni woigire Jesu ti muru wa Ngai.
Ukoiga ehe ni ndoigaga andu mahonoke ugekerirwo ga clip ta ukeona ukoiga ni computer era muku ni tugathie naguo na mbere rucio. Hallelujah. Ngai witu amurathime na mwike wega na ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Muku ni ri fairo na ni mundu uragucaria akienda gukira mwena uri ungi. Nekoragwo igitwo very clean, nekoragwo ikiaria ma ndihenanagia no ndukana makio ni fairo icio, ndukana inaine. Jesu fairo yake yaigirwo ni aria mari muku nake. We ni uroigire fiu muthenya farigici owe fiu ino kanitha yakitwo ni ithe witu Suleiman ni miakere yakite ukiuga no mitharie na thiko ithatu no miake na thiko ithatu na nima ni oigite muku yaragia ma fairo ya muku waku yaragia uria kuri tugenyo tukoragwo twi tunini. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithia. We niwe tire muro wa Ngai, we ukiuga ati we wi muro wa Ngai akiriguo kuri kaingi kindu 75% amuku aku maragia uma waku no niguo makurundaga naguo na Ngai ni athuire andu aya to ni uhinga. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen amen. Ndaria kĩrathimo kũrĩ inyuĩ na ndamuhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na Ngai turirikane no tutoranĩrie tutigithũkanie na roho wothe wa mathĩna ũrĩa ũraikio kũrĩ ithuĩ, tutigithũkanie na roho wothe wa ikuũ ũrĩa ũraikio kũrĩ ithuĩ, tutigithũkanie na roho wothe wa kwananga na gũthũkangia wĩra waku ũrĩa ũraikio kũrĩ ithuĩ nĩ amuku aitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. God bless you. Tuonane rũciũ rũcinĩ kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngetwo Bishop John Githire, page yakwa nĩ Bishop John Githire, subscribe na ushare kiugo kiu na arata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Shalom shalom shalom. Good night.